Tuhaririirie Inooro hwaini. Rais Uhuru Kenyatta atakuwa nasi kwa mipango hii. Ashatuma rambirambi zake na tayari ameassign ndugu yetu Tuju na Matiang'i kutuongoza kwa mipango hii kusaidia familia. Dudu ya minister atene kwajiriria shikaro cia gubanga mathiko ma uria wari minister wa githomo George Magoha. Na hiyo representation tumefanya hiyo siku 2 ili hiyo bilioni 4 ikaweza kupatikana. Kigomano kia abunge gushwaini guthie na mbere thutha wa ministry yake gena kurekereria bilioni 4 kuri kigena kia NGCDF. Oi kai. Oi mamu twara kwatari na mutu. Oi kai. Oi kai. Oi kai. Mutumio mo gukorwo oragitu na njira ya kurego kiongo mwena wa escarpment Lari. Na tuna ripoti ya mwanya egi uthunduri wa kunyitithania matereba na ene mirigo kugerera mitambo ya kiriu. Inooro hwaini gatho cia mwanya ni unyitaniri wa kumitambo-ini ya Inooro TV. Reto rĩakwa nĩ Wangaci wa Mũriũki mũtaũritũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kĩnyanjui. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Aikari a itũra rĩa Watathi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo nĩ marũrũnganĩte o rĩngĩ makĩhamũrithia maabithaa a kambuni ya ũtambia wa maĩ wa Athi arĩa mahithũkĩire mĩgũnda ya arĩmi na mambĩrĩria kũmĩthima mũingĩ ũtamenyithĩtio. Aikari a matũra marĩa mahutĩtio nĩ rĩendekithia rĩa waki wa ndemu ya Ndarugu nĩ maugĩte nĩ mekwĩrũma kĩni kana nimerumite kini kugate demu ino de gwako migunda-ini yao kilomita 5 tu kuma haria demu ya Karemeno yakitwo thenge wa mikana na mahahura maria amwe ao maramukira. Mwangi wa Maina na ripoti ino. Ngucanio cia rĩendekithia rĩa gwaka ndemu ĩngĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo itigũthiraga ciatĩra thutha wa aikari a itũra rĩa Watathi kũroka gwakia mĩaki barabara-inĩ kuonania marakara na matũkũya mao kũrĩ thirikari thutha wa maabithaa kambuni ya ũtambia na ũheani wa maĩ ya Athi kũhithũkĩra mĩgũnda ya amwe ao na kũmĩthima mũingĩ ũtamenyithĩtio. Aikari aya arĩa makoretwo makĩrarakwo nĩ rĩendekithia rĩa wenji wa ndemu ya Ndarugu kilomita 5 tu kuma harĩa ndemu ya Karemeno yakĩtwo marauga maithori mao ti makwĩrĩrithia na marenda kũgayana ruo rũrĩ ngoro na thirikari amu gũtirĩ ũramaiguĩra. Rĩu anacio maroka kuga ndemu nĩ gwĩkĩrwo rĩ ona mangĩnjarĩria ndingĩmenya Gĩthweri na rĩu rĩ ũndũ marenda gũtũikia irima rĩ arĩa matũheire mĩgũnda rĩ moigire tũtikoime haha kana tũtikendie ithe matia tũcarĩria kĩrumi ndĩrenda kũmenya no ũrandĩkire barũa mau kwa ndio ira nĩ mũcainu. Aikari maugĩte ũtongoria wa kaunti ya Kiambu hamwe na thirikari nene nĩ mamaikĩirie moko na kwaga kũmahe matũ mao gũthikĩrĩria mateta mao marĩa marauga nĩ wũimbo ũtangĩhihinywo ta ihũha. Mũingĩ wa Gatũndũ ya Rũgongo ugĩte na mũgambo ũmwe nĩ marĩkirie kũneana mĩgũnda ya Karemeno na arĩa mathamĩire matũra-inĩ ma Watathi, Kanjuku, Mwĩmuto na Gatei matiĩharĩirie gũthiĩ ithamĩrio-inĩ rĩngĩ. Rigathi wa Gachagua akoretwo akiuga atĩrĩrĩ tũkwenda andũ maheo gĩtĩo na mathikĩrĩrio. Kwĩ mũndũ ithuĩ ũratũthikĩrĩria? Kwĩ mũndũ ũratũhe gĩtĩo? Tugĩte atĩrĩrĩ na tũkerwo makeni na tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrĩka. Gutire damu irakwo haha Karemeno. Itora rĩrĩ ritũ nĩ twendete thayũ mũno. Itora rĩrĩ ritũ ona tũtikunyaga ona mwana. Itora rĩrĩ ritũ ona tũtirĩ twahũra mũndũ. Koguo nĩ tũkwenda atĩrĩ at least ona gwatua gũkũ rĩ twakorwo twĩ ta atongoria tũkerwo atĩrĩrĩ gwakwo gwĩkwo atĩa nĩguo. Ndũmĩrĩri cia gũikio ngono kwa andũ atatũ arĩa marĩ kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra mateta ma aikari nĩwe atũmĩte maũndũ marure na aikari a Watathi mararakwo makĩria na kũhingĩrĩria ngari cia maabithaa a kambuni ya Athi nginya rĩrĩa atongoria aya marekereirio. DCI nĩ ngũrigagwo kĩrĩa ndetirwo no nĩ ngĩgĩire na gwĩciria ndatiga ndakiuga mũciĩ ingĩhingĩrwo mũkĩmenye niĩ mwenyewe nĩ ndũmĩirwo thureti ta icio no niĩ nĩ ndĩramenya thureti ona mũndũ ũrĩa ũranjĩra tugo ũgu ĩkũnjĩra tugo nĩ tũkũnjũkĩra guo na ndirĩ ndĩrahũra ribo rĩu naniĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ ndoima haha ngũthiĩ hũra riboti tuone kana nĩ megwĩtwo acio matwĩrĩte ũguo.
Andu aya wakorwo ni mekwenda ndemu yakwo makenjera 70 marogote ciana guku gwitu Githobokoni na atumia na athuri tuhingirwo. Aikari mongereire waki wa ndemu ya Ndarugu ni nyoni njoru amu nĩ ũkũharagania mĩtũrĩre ya bamĩrĩ ciao, gũthũkangia mĩgũnda ĩrĩa matũraga mehokete, na noyo kĩondo kĩa irio ta macani, kahũa, makorobia na mananathi na irio ingĩ iria ihũnagia kaunti ya Kiambu. Nĩtwatiganĩirio nĩ thirikari, nĩkĩo kuona ndamu ici ciothe irathiĩ mwena ũrĩkũ wa Gatundu North. Tũrakĩũria atĩrĩrĩ, korwo ĩrakwo kũndũ ta Gĩthũngũri-rĩ kana Kikui kana Kĩambaa-rĩ, nĩ ũngĩrona inegere kũrũ na nene othe maburokete makarwana kũu. Kwaria ma ithuĩ tũtiathuraga thirikari ĩno, tũkahinyĩrĩrĩka kana tũkahinyĩrĩrio. Ũtongoria wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rũgongo nĩ ũikĩtie mũhwa kũgerera mũmbunge Elijah Njoroge Kũrũria, ũrĩa ugĩte waki wa ndemu ĩngĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ aikari mawĩthambĩte moko kaimana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ndudu ya maminista atene rungu rwa ũtongoria wa Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ũrĩa ũrarũgamĩrĩire ũgitĩri wa thĩinĩ na Raphael Tuju nĩ ambĩrĩirie cikaro cia gũbanga mathiko ma mũruna wao ũrĩa ũrarũgamĩrĩire rũhonge rwa gĩthomo nĩwe Professor George Magoha. President wa tene Uhuru Kenyatta nĩ athĩte ndudu ĩno ĩrutithanie wĩra na bamĩrĩ ya mũtigairĩ gũtigĩrĩra atĩ Magoha nĩ aheo gĩtĩo kĩa mũico kĩrĩa kĩringaine na ũtungata wake kũrĩ mũingĩ na itĩo iria aremathĩire thabarĩ-inĩ yake ya mũtũrĩre wake. Waweru wa Nyambura na riboti ĩno makĩria. Mũciĩ-inĩ kwa ũrĩa ũrarĩ minista wa gĩthomo Professor George Albert Omore Magoha mwena wa Lavington County ya Nairobi, andũ a nyũmba na arata no marathiĩ na mbere na gwĩkinyia gũcakaya na kũũmĩrĩria mũtumia wake Ndagĩtarĩ Barbara Magoha na mũriũ Ndagĩtarĩ Michael Magoha kũrũmĩrĩra igũtha rĩrĩa rĩmatũngĩte. We've been speaking on phone. The last time I talked to him was just about 2 weeks ago. We were talking about his transition. Then I think he had then gone to do an interview in Maseno University. Ũrĩa ũrarĩ President Uhuru Kenyatta athĩte ndudu ya tene ya maminista rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa ũrĩa ũrarĩ minista wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na mũrunawe Raphael Tuju yambĩrĩria cikaro cia kũharĩrĩria mathiko ũnyitanĩri-inĩ na bamĩrĩ ya mũtigairĩ. Rais Uhuru Kenyatta atakuwa nasi kwa mipango hii, ashatuma rambirambi zake na tayari ameassign ndugu yetu Tuju na Matiang'i kutuongoza kwa mipango hii kusaidia familia. The meeting is going on. In fact, I'm going to one such meeting right now, and we're doing the best we can to assist the family and to pray for the family. Agicakaya Professor Magoha, Raphael Tuju ahithũrĩte atĩ marĩ hamwe mũthenya wa Jumatatũ magĩbanga mathiko ma mũrũ wa nyina Professor Richard Magoha na ndonekanaga arĩ mũrwaru, o tiga kuuga ugaga nĩ anogete nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya kũbanga ũrĩa mwĩrĩ wa mũrũ wa nyina ũrĩa mũnini ũgũkinya gũkũ bũrũri-inĩ tondũ akuĩrĩire Amerika. Mwĩrĩ wa Richard ũrakinyire gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ira na ũratwarwo mocarĩ-inĩ ya Lee kũrĩa mwĩrĩ wa Magoha ũigĩtwo. We'll continue with that funeral on Saturday. The burial will happen on Saturday, and then after that we'll get together and plan for the funeral of Professor George Magoha. Arĩa matungataga na Professor Magoha ndudu-inĩ ya maminista matũgĩrĩtie ũtungata wake rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, makĩria akĩrũgamĩrĩra kanjũ ya igeranio na thutha-inĩ ministry ya gĩthomo. Mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkirwo rungu rwa ũtongoria wake ya kũrũgamĩrĩra igeranio, kũmaka na kwanĩrĩra moimĩrĩra na njĩra ĩtatũgagĩria mũno arĩa mahĩtũka, tũrĩa kwarĩ na hau kabere nĩ ũhotani wĩrĩkanĩte atĩ ndũngĩhingĩrwo maitho na wacoketie waragania na itĩo kũrĩ igeranio cia KCPE na KCSE. Alisema wakati wa mitihani ya watoto wetu wote tuhusike, sababu sisi sote ni familia moja, na alituhusisha kwa mipango hiyo ya kwenda kusimamia mitihani, kwenda kufungua containers na kuhakikisha mitihani haijaibiwa. You know, in the past there are always very many cases of exam cheating. He brought that to a complete end, and you know, he was hands-on all the times. He's been facing the
head teachers head on and trying to introduce discipline. I think he brought discipline in our education system. You know, he had actually two personalities, yeah? If you are one-to-one, you're just walking there. It's just very simple talk. You can understand each other. He can listen to you. You can listen. And very calm and laughing and all this kind of thing. You take him now to a group and he is the one talking to them. He's completely a different person. Arata amutigaire Professor George Magoha magithii na mbere na gwikinyia muciini gwake mwena wa Lavington kumiriria family yake. Ataramu a githomo marehoka ati thiku cia ugitiri wa kigeranio na kio kiria giekirirwo ni Professor Magoha na ndagitari Fred Matiang'i citikorira thi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega Waweru wa Nyambura. Ministry ya kigina nĩ irekereirie kigina gĩa ciringi bilioni 4 cia NGCDF ikinya rĩrĩa rĩninĩte ndũgamano ĩrĩa ĩratumũrĩtwo nĩ ambunge kĩgomano-inĩ kĩao mwena wa gĩcũa-inĩ. Ambunge maugĩte atĩ kigina gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria na njĩra nene arutwo arĩa matehotete kũhĩtũkĩra kigina kĩa basarĩ. Gathoni wa Njihia nĩ aratarĩria. Thutha wa kĩgomano kĩa bunge kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Mombasa gũtharara kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ, mũthenya wa gatatũ, spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula ekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ kũgeria kũhorohia ndũgamano gatagatĩ ka bunge na ministry ya kĩgĩna. Kugerera mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya NGCDF bunge-inĩ Musa Sirma, ambunge maugĩte ministry ya kĩgĩna nĩ ĩrekereirie ciringi bilioni 4 iria ikuhotithia gũtwarithia na mbere mipango ngũrani makĩria ya kuheana basarĩ. Tunataka kusema ya kwamba hiyo tutakuwa tumekaribia ile bajeti ambayo inahitajika katika basarĩ ambaye watu wanahitaji kama 50 million ndio waweze kupeana basarĩ. Speaker amekuja ameweza kuleta suluhu kwamba hizi pesa zimeanza kutumwa katika accounts ya kila constituency vile alivyoeleza kinara wetu. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti bunge-inĩ ya bũrũri Dede Nyoro nĩ atarĩirie harĩa hararĩ na gatithio na itũmi cia gũcerithĩrio kwa mbeca ici. And you know you cannot announce that you are giving bursaries this week and another disbursement next week. So we requested the treasury to amalgamate this money so that we are able to disburse as a block to the majority of parents that we support majorly every year. Ambunge makiria ma 300 marambĩte gũthararia cikaro cia kĩgomano gĩkĩ ikinya rĩrĩa maugĩte rĩrarĩ rĩa bata nĩguo gũtetera Kenya arĩa matehotete. Hata hizo siku mbili kama wabunge wasionekane na Wakenya kama hawakufanya kazi. Ni kazi tumefanya, ile kazi inaitwa representation, na hiyo representation tumefanya hiyo siku mbili ili hiyo bilioni 4 ikaweza kupatikana. The treasury have committed that we are going to be releasing the bursary funds, sufficient enough money to be able to be disbursed as bursaries in the next maximum 2 weeks. Atongoria aya maugĩte thirikari yeranĩire kũrekereria ciringi bilioni 2 o kiumia no ndĩigana gũkinyanĩria ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mambe kũrũgamia mĩbango yao makinyĩre kĩgĩna gĩkĩ makĩria thutha wa cukuru kũhingũrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Okay. Nĩ wega Gathoni wa Njihia na ndĩrenda tũikĩrie no ningĩ ngoro ngĩkũririkania atĩ hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Ndurume nĩ tũkorwo tũkĩarĩria kĩgĩna kĩu gĩa NGCDF, tũkorwo tũkĩaria na mũmbunge wa Kinangofu nĩwe Thuku Kwenya kũgonga kũhoya wĩikare mĩtambo-inĩ twambe tũhũmũke nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene tũthiĩ na mbere na mohoro. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are.
Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. We, ungigeria kuingirira mucii wakwa kana kihiko giakwa ndingikira ngwirorere na maitho. Undu uria wagirirwo ni gwika ni kunyihanyihia mucene. Riu ni kimuthe atiriri tigana inani ni ndiramenya uria ndireka mbeca nyingi ni ciakwa tariki ici kiuria ndireka na murenda munjire kuwa thiku na taitu riu ri ni tumubuate tukarore tumubuate muthe kunde guku ndio cio ni woka atiriri we uronetio ku ni barakai kuria turendia 550 kakwira kugi ini ha makuta na phase 2 na kuona kuturendia 350 na deposit no igana rimwe ici gyo kayo mweke ukari hatahora kahora ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai aya niko ini guko kwa ndagima gutire buro thietari taitu na nikio ndimwiraga ndagima nekuga na gwika yani. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. O dagika 10 tu kuma Kangundo Road, Airwave Properties Limited. Twina broti cia 50 by 100. Ne hakuhe na Eastern Bypass, kundu gukurete na gugakwo. Faces ni kuringana na haria broti iri, na thogora ni kuma 400, 450 na 500. Kwina mai, borehole, security ni gacirithie. Riu hatire kiremithia gia kwigira na gwaku. Okayuni City Mall, Thika Road, first floor, kana utuhurire kugerera thimu ino iri screen ni yaku. Airwave Properties Limited. Mugoda ni title. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria mohigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Shabake's Premier League's jackpot, 6 Premier League's games, cheza na 8 balls, shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Kadosha mwanyane guthie na mbere na kunyitanira na ithwe mitambo-ini na tugithie na mbere kaingi na kaingi riria mundu arabatara gukuirwo mirigo kuma gicigo kimwe nginyagia kiria kingi ni agia na mihinga ya gwetha ngari iria ingimukuira na rimwe mundu agakungio wara na mirigo yake ikorira. Charles Thuo mwanake wa miaka 34 ni athundurite njira ya mwanya ya kunyitithania matereba na ene mirigo kuhuthira mitambo kana mutambo wa kiriu uretwo Apex. Jabi Wajau ni aratariria. Biashara ya ukui wa mirigo nerituhaga riria mwene ngari aga mundu ngimukuira mirigo kana riria mwene murigo aga ngari ya kumukuira mirigo yake. Guku bururi-ini kuri mirigo meingi itwikanagio county-ini itiganite na gutwarwo nginyagia mabururi-ini ma nanja. Thina uria munene ukoragwo ari kunyitithanio na mundu mwihokeku ungigukuira mirigo yaku nginyagia kuri urenda, na undu ucio utumite biashara eno igiriro ni turia nime twa mithemba ngurani. No kuringana na Charles Thuo, muthunduri uria ukoretwo akiruta biashara ino bururi-ini wa America, arauga a Kenya aingi no mateithike na njira nene na biashara ino ihuthe kugerera mitambo ya kiriu. Weno platform itu ni ta Uber no ni ya mirigo. No kindu twina difference nayo muno na Uber ni ati ithuĩ tũtirehagia commission.
tondu tari Uber nikio gina andu aria a taxi mathamire Uber aingi ni maracoka tondu Uber ni marihagia commission nene muno. Mwanake uyu athundurite mutambo uikaine ta Apex uria arauga uri na uhoti wa kunyitithania mwene ngari na uria urakuirwo mirigo hatari broker na oho hakagia na wigiririki ukuini wa mirigo eno. Riu ithui platform itu ni andu aya maruta mirigo ya kawaida na ni uramenya riu tuge nie ndi mwene ngari ni nguthi platform-ini na no njarie mirigo kana no posti ngari yakwa. Riu nie hatire bata wakwa nie guthirima. Riu nie ngiuma muci no kuingira Apex road-ini ngararia ringi okorwo ndi Ruiru ngarora ringi ndacaria mirigo iri ngioya Ruiru. Arafu ni ukuhota ku adjust kuria we ungienda kugira murigo. Ringi tuge ungikorwo hena murigo Thika ti kuraihu. No ungikorwo hena murigo Murang'a ringi no nende kuraihu muno guthi kugira murigo. No adjust kurigana na uria ungienda guthi kugira murigo. Thuo aratutariria njira ya kuhuthira mutambo uyu wa Apex ufatie kunyitithania ndereba na mwene murigo thiini wa ndagika itakirite 5 undu uria uri na uhoti wa kugiririria guthuka kwa mirigo iria ingithukira thito. Nao ene mirigo mwena uyu ngiri o riu ni maguthima posti mirigo yao. Ringi tuge ndi broker ndi na murigo urauma tauni ringi ngauga ndi na ngunia 10 cia mbembe cirenda ciume tauni cithithika na ndirabatara pick up kana kanta. Na riu no aposti murigo ene ngari mamuhurire kana no acarie kanta iria i hakuhi na Nairobi. President William Ruto hindi ya mabura ma Jamhuri ni ateterithirie mubango wa thirikari hari gutura mieke nenda-ini uthunduri na iganda akiuga ni imwe ya njira cia gukuria bururi. Kio turathondeka platform itu ikorwo we affordable tondu tha ici ni ono nginjuria no ngwire platform ni free tondu ngikorwo no thukume 300 ria ngugaga na ni ndirakurihia 600 mweri na we no thukume 600 na thiku 3 then iyo ni free bado. Ngiribotera Inooro TV chitagwo Jabi Wajau. Tukiingira utetini, mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ni ateterithitie ati gutiga korwo na bata wa kuharĩria ithurano nene cia mwaka wa 2027 angikorwo maundu maria matumire kwage utheri ithurano-ini cia mwaka muthiru matigwetherwo kihonia. Raila uria akwaragiria mwahu wa abunge kuma icigo 17 cia kaunti ya Nairobi augire ati President William Ruto ari na mubango wa kwiyamurira makomishona eru a ABC aria makamuguna githurano-ini kia mwaka wa 2027 muthenya wa kiumia ni augite ati Odinga ni areire mucemanio wake na muingi kiharo-ini kia Jacaranda uria augite ni ukaruta mwerekera kuri arumiriri ake mwerekera-ini wa gutetia wathani wa President William Ruto. Tusipo rekebisha haya makosa hakutakuwa na haja ya watu kwenda kwa uchaguzi tena 2027. We must refuse to accept. Mwanasi sio kwa sababu ya Raila. Raila atatoka kesho. Raila atakuwa 2027. Anaweza kuwa hayuko. Lakini kama mkienda tena kwa uchaguzi na sasa itakuwa wao ambao waliiba ndio wanakaa pale, wameweka tena wale wezi wenzao upande ile nyingine. Tumeona sasa wameenda wamebadilisha sheria. Ruto mwenyewe nataka sasa kuteua another electoral commission yake yeye mwenyewe. Kiti ya baba ni State House. Na ndio unasikia kwa sababu wanastuka wanaanza kusema tunataka kutengeneza kiti ya opposition, tunajua kiti yetu pali iko. Hii ya Kamkunja juzi ni kionjo tu. Tunataka Jacaranda siku ya Jumapili ifurike na watu wenyewe waone. Na hata ile maandamano wamekuwa wakiongea juu yake kila mara. Ile maandamano wamekuwa wakitangaza kila mara inakuja. Na inakuja hivi karibuni. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands.
Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Letwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru harĩ wendia wa ng'ũndũ itũ kũrĩa The Great Oasis Gardens na Nyukie na ngũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4 na rĩu phase 5 nĩ hingũku na o ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte title nĩ tũkũruta na warĩha 100,000 1,000 irathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Nĩ tũkwendete nĩkamũheani Ngai akũrathime. They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality nĩ thukuru ũĩkaine guoka nĩ ũthomithania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate iria itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domina tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0703 777 kana ũtũcerere Cascade Plaza Thika tũgũtue njorua. Maridadi Motors rĩu nĩ tũrakũhotithia kũimpoti ngari nene mũthemba wa SUV. Warĩha deposit ya 1 million shillings tũgakũrehera ngari nayo balance ũkarĩkia ngari yaku yakinya Kenya. Na to ũguo tu, tũgakũhe service ya mbere free of charge na kandi ya maguta ma 50,000 shillings. Maridadi Motors, tuena experience ya makiria ma miaka 15 thĩinĩ wa ũgũri na wendia wa ngari na nĩ tũrehete makiria ma ngari 5,000 kuma mabũrũri ma nanja. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Top K Alliance Kenya turakumenyithia title cia Joska Phase 5 nĩ nyumu. Title ici tũgaciheana mweri 28 ũyũ tũrĩ. Oho tuna mũgũnda juja wa 595,000 na Joska tũrendia 395,000. Booking ni 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka papo hapo. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wĩigithia. Gathasha mwanyana guthi na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV mbere ya tũtirihĩte mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na wagagu matũra-inĩ ma Matathi, Kabunge no ũtororokia makĩria itũra-inĩ rĩa Escarpment mwena wa Lari, kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa aikari maraikara na guoya wa tharĩkĩra na ciĩko cia ũnyitani kĩa hinya. Tharĩkĩra ya ica ikuhĩ nĩ ya ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrĩa cũcũ ũmwe wa mĩaka 74 akorirwo oragirwo gwake na mũgeri ngero magethara na kiongo gĩake. Riboti ĩno ĩkaharĩrio nĩ Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mukayo wa atumia aya kuma itura-inĩ rĩa Escarpment Rally kaunti-inĩ ya Kiambu ũracora mbica ya kĩeha kĩrĩa gĩkirĩte itura-inĩ rĩrĩ gĩa kũnyamario, kwagagio na kwagithio thayũ nĩ ekinaĩ arĩa rĩu manjĩtie kũhithũkĩra na kũnyamaria aikari na makĩria atumia akũrũ itura-inĩ rĩrĩ. Magakinya kũragwo rĩ ithe maciramunyamarĩtie rĩu tũngĩmahoera Ngai magarũrũke na Ngai amaneane na matigeke gĩko kĩu rĩngĩ kabore thithino yaku. Kwarigwo kĩhingo karigwo puk ndahoria thitima rĩu ndaikara thĩ ũguo ngomiria kĩndũ ta thaa 8 na kĩndũ nĩguo njokire gũthiĩ ũrĩrĩ niĩ koguo gwakwa nĩ gũtiuma na thayũ mahinda ma ũtukũ. Nĩ kũhanĩkĩte maita maingĩ maiganona aciari atumia arĩa akũrũ matigwo gũkũ marĩ ikani ciana ciao
ugakora giko kiu nikihanikire rucini magioka gwikwo ngero ni marakorwo manyitetwo hikia hinya hihi makona mundu ucio tamumenya akamwika ngero teyo rikiroka keurete tondu na twathi kuga ri matiro ya ikinya utuko wa gukia wa gatatu cucu wa miaka 74 akoretwo anyitetwo kia hinya na gucoka kuragwo na njira ya gutinio mutwe na ekingero ino gucoka gwithara na mutwe wake. Cucu wa miaka 74 athinjitwo gutinio mutwe na hindi atugiukire ni tuhotire gwita thigari cia kuria plants na moka niguo turateithania kinyagia ihinda riri. Borithi kuma Rari magiteithĩrĩrio ni ngui cia kurumirira thaha manyitanĩire na muingi gwethana na mutwe ucio na matiwone. Mpaka tufanye search. Mpaka tuangalie kama iko muhimu tupwa. Kichwa hapa karibuni. Tunataka tuwasaidie na hivi vijana na watu wengine. Tuende wengine pande hii na wengine tuende pande hivi. Tukonfahamu kama hakuna kichwa. Kichwa most likely mtu akiona na kichwa anaweza mahali aseme hii itajulikana wacha nitupe hapa. So that is why I want to be sure. Tupita hapa karibu wengine pande ya juu tusaidiane. MCA wa itura riri Josephat Kinyanjui ni anyitanĩire na muingi guikia ihoya ria gwitikirio ni wathani wa matura kunyitana niguo guthugunda ikundi cia kuhuraga mĩriũngo utuku niguo kurangira aciari ao Oreo makihoya borithi kuongerera mĩriũngo utuku niguo aikari maigue mari arangire. No hau niho turaiga nayo thirikari ikorwo nayo ihoya ria tukumihoya ya kuongerera thigari makihota gukorwo magitu backup to ni uru muno na ni ruo runene muno andu riria marageria kuiga andu ao aciari ao akuru kiria kumatwara mathibitari kumasupport kada maikare matuko maingi wacoka igwa muoyo wa mundu ucio no wakuo ni mundu wa uguo na tiwe Ngai tondu mundu ragia kuruta mundu muoyo no Ngai. Mwiri wa mutumia uyu ni utwaritwo mocarĩ-inĩ ya Rari guku uthuthuria ugitwarithio na mbere. No twende tuongererwo thigari na guthuthurio ni ya to tutingiuga ni ng'ania to tanyithete mundu ngiuga ni ng'ania tukamuzika atari na mutwe Ngai ni maraire na kuraga handu-inĩ ha Inooro TV kuma guku escarpment guku ni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ni riboti yake hamuno tukihoka tikihoto ni gikuoneka hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inooro hwaini tucemanie thaa ithatu thini wa tafarira ya Ndurumeni tukiaria cigie NGCDF utongoria wa Mount Kenya na magi maige ritwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Muriuki mutauritu na njĩra ya Shiko ni Stanley Kinyanjui. Tariki. Nikki.